Kwa ihinda rĩa mĩeri 3 ya mbere ya mwaka ũyũ, kũringana na riboti cia mũrimũ wa COVID19 bũrũri-inĩ wa Uganda, gũtiarĩ na namba nene ya arwaru a COVID19, na hĩndĩ ĩyo wĩra mũnene ũkoretwo ũrĩ wa gũtheca andũ njanjo ya COVID19. No rĩu mũrimũ ũyũ ũrĩa ũrĩ mũrurumo-inĩ wa kerĩ Uganda nĩ wagagĩtie bũrũri ũcio mũthenya wa Jumaa gũkĩandĩkithio arwaru 1259. Rĩrĩ arwaru othe arĩa mandĩkithĩtio Uganda nĩ 52,929, ikuũ 374, arĩa mahonete nĩ 43,487. The COVID-19 situation has drastically changed for the worse. Currently, there is a diffuse and sustained COVID-19 transmission in 81 districts, where the highest burden districts like Kampala, reporting an average of 500 cases per day. Kampala is the highest. Andũ a mĩaka ya 20 kinyagia 49 nĩo magũmĩirwo nĩ mũrimũ ũyũ na njĩra nene. Arwaru 638 marĩ thibitarĩ, 277 marĩ hatĩka-inĩ na 37 marĩ hatĩka-inĩ nene. We are concerned that this will exhaust the available bed space and oxygen supply in hospitals unless we constitute urgent public health measures. From the recent data on projection, this situation is expected to further escalate as a result of A, poor compliance by the population to follow the SOPs and my directives. Gũkĩrĩ ũguo, President Museveni nĩ agathĩkĩte mawatho ma kũhinga nyũmba cia ihoero. Cukuru ciothe Uganda irahingwo ũmũthĩ, nyũmba cia ikeno nĩ hinge, thoko ikahingwo, ũkuui wa kuma district ĩmwe gũthiĩ kinyagia ĩngĩ ũkahingwo, na raia a Uganda arĩa marĩ nja ya bũrũri ũcio no megwĩtĩkĩrio gũcoka Uganda. Mawatho marĩa megũthingatithio thĩinĩ wa thikũ 42 ciũkĩte, gatagatĩ ka mawatho mangĩ marahutia mathiko, mohiki, ene ngari kĩũmbe, mathako, wendia wa njohi gatagatĩ ka mangĩ, mathaa ma curfew makĩanjĩrĩria thaa 3 ũtukũ kinyagia thaa 11:30 rũcinĩ. And actually, if people behave well, because this disease is very easy, it's actually easy to stop. It's very easy to stop. Like you have seen what happened when we took serious measures. By December, there were no cases, almost. Mawatho maya ma kũhũrana na gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19 bũrũri-inĩ wa Uganda nĩ mekũhutia wonjoria wa Kenya na Uganda na njĩra nene, kuona Uganda nĩyo thoko ĩrĩa nene ya bũrũri wa Kenya, inyitĩrĩire gĩcunjĩ kĩa 28% biacara ya ciringi birioni 18. Museveni akiuga wona mawatho maya maga gwathĩkĩrwo, ndegũkorwo na wĩki tiga kũhinga bũrũri ũcio. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.